helping to make her life better. Yes. But eventually they found that it's the same girl. She has been playing them. It's the same girl. Yes, and and they are saying that they are going to call her. Of course, that is Gen Z's. Yes. No material. Way of doing things. Yeah, I'm telling you. for Generation X, you just keep quiet and you swallow saliva. Never talk to that person again. Never talk to her. Never pick their call them, never SMS. And never tell them what happened. You leave them to think for themselves. Ate no ko hano sira ine re ate mwena twikarete ithuere hau uguo na mundu ikarete hari ona tere guthiathia go riri rigwa ate tegetwo goke hau kone andu acio mari eri riu mwambia gukoria riu reke turania atiriri nyumba to ni ndarihire ri na ni na ugacoka ona ni ndarihire tatwira atiriri riu nyumba yo ni yau nyumba yo no rihaga. Who does that? Yes. Aye. Who does that? No, that is that way. It's the young blood ways of doing things. Yes. But wale ambao ni wa kitambo kiasi. Na nyamaza tu. Ole mogakira no kareka communication. Kaile tu alini snob. He snobbed me. Yes. Yeah. Nilimtumia SMS. Alini block. Nikamtumia SMS akurudisha. Nikamcall simu haikwenda through. Yes. Nikajaribu kutuma hata rafiki yake mwingine. Exactly. Hakuna kitu hata kupata hata jibu. Ni mundu alikia kumenya kile akoretwo agika ri. Ni kwihitanga. Yes. For nothing. Waro ni hinda ria gucokereria riu muzie. Exactly. Yes. Yeah, and mai maundu magithio na mbere. Ni kwi kaundu gathire na mbere ndio kana urakamenya. Kuria bunge ndigicokereirie wira na nigukiri kaundu gagithire na mbere tondu marito maria barani nominatirwo ma andu aria 10 ni magitwarirwo bunge no riu marito maria magikinya kuria ri there were some changes. Yes. Gite kira duare ri kia defense arahetwo defense riu gite kiu ri ni acokirie kiagaruru wetangura agithoma. Yes. Auga gite kiu ni kinengeretwo Soipan tuya no munengere duare ri kuratuika muthenya wa Sunday riua ni ria hiuhire muno na rigikinya temperature iterigiriirwo duare ri kuratuika no aguo korora maundu mariku macio tondu America kwa hiuhire piu mama maturigiceirie arore maria megitheta maturigiceirie na riu kia defense giathie nao na tuya Soipan. Yes. Ndio wina kio. Yes. Na duare ri imona na ihenya muno ria gwika atia ria gugicokia ngatho gukiyukia kuyukia na ndari aramenya atiriri no mweterere kuria ki kuria bunge na kuri maundu mangiyumiria by the way tondu rita riri maundu to uguo asa tiure kurakoragwo nigucenjetie kidogo na ndirona ta maratita oria kurakoragwo kuri maundu mangirehe undu wakia ni horo wigi vetting. Yes. No kurehe maundu no riu na njikarite oro uguo ni ngire ndeuria atiriri wira wa CS wa defense ukoragwo wi uriku wira wa CS wa defense ithe ndarege koragwo agithie nginya ku report thini wa cabinet uhoro wa mikakati iria kiriho na ni tari uhoro wigie bara ile twatwire guku kundu gwitagwo Shumari uria kuragithie na mbere ku ukikinyagiria cabinet report tondu nyonaga witagwo ria ni witagwo Chief of Defence Forces aragia direct na president. Yes, tondu niwe CIC akaria direct na president. Yes. Riu uyu wakiria ri na ndo igwa andu acio metagwo disciplined forces moka nginya na budget yao ri na tari marerirwo no nginya magure nginya ngari kuri wenda ucio turaigire maundu acio ngethe matikagure ngari o marerirwo komena ngari marabatara o magure ri
no nginya report kuri cabinet maundu maria marathi na mbere akamera the atia progress tari wi yo horwa okonita kire inyamo icio ngari ire utatwikire ndege by mweri ungiri guko igi kwa gwaru na president iguagira hau president niwe ukire CIC na riu ni urona ta bata wa gite kiu angikorwo president we ni aramenya ari angikorwo aripota kwa president utule gaithece pio ni tutoke gaithece bata wa gite kiu ni uriku Ule president etakire wale thia ko brief ule nike cabinet atiriri horo ore urathie thini na thini wa ministry ya defense niguo ndiraiga atiriri kwanja we niwe munene wao nditigu na nikio gitumaga riri ni a briefagwo yes niwe munene wao you talk with ona thigari ungiaria na kwati o muthenya rigi president ni amenyaga maundu ria maraire magithi ndirarega ni brief ni hondoria riu soipani ri no nginya agathika rira cabinet iracemania thiini wa mawira maria mahuthu thiini wa cabinet ngwiciria ucio na no ukomage tu no gukira ukuria mucara kana uingirire wa CS wa defense ni tondu tari utajira atiri no imagine ndwenda ngikogua nginya ngarugwarinde soipan ni ona Moses Kuria ndarakiri mbere ndarakagua NYS magathoitha itajira yes na riu horo ri urathie kuheana ti ariri munene wao ni aui yes so no gio oya report ni getho menye horo igi mihaka itu ri no raheana riu horo yes akaheana akaiga ya horo igi mihaka itu takara kenda kuyona oganda kwa akamba ku brief ri uria aka brief ni utwamwita chief of defense yes aka mu brief ini amo brief na kere agathie gatwara report tondu riu chief of defense forces atagithie cabinet ine ore wanjirie ndutambulite maguta ni ndona no gweta tambulite mahiga ndutambulite mahiga ora thakana mahiga we no yes no ni twaguo kumenya ira wake ni uriku no yes ni twaguo kumenya ira wake ni uriku kogori tondu tari ruona CS wake ria taru he CS wetagwo Recho Mamu wamuonire arugamite microphone ni maita maigana akiaria oro andu acio igo ya pasa utipeke yake tiogorwe na event ya jeziri na hingo kwa gite na kire mahithukirwo kure elade exactly ndire ariraga ithiro kuririka yes ndi ate oki ora ndike thura kwa kaira ka CS wa defense hata ucio ndurabatara ka githomo atere mundu atasio no metagwo disciplined forces yes na mbako maria thomu muno na maruta wera na command na command na ranks exactly yes leo ndoke ndire siri ore ukinya ate ujire handu ati soipani no anywe twaini twake ahurire ora commander akere commandant chief of defense forces umuria ni muraira wega but nige ndiraigua githurai munene arauga bunge marauga no muthie mukahura na rurungani hau atia mahiga macio korathaga namo macio matiendaga itharu muthu yes but you see onare na mahiga macio turorania atiriri araria mucara niki na uraiga kaundu kamwe tu ati ku report hindi ya cabinet hatiri undu ungi tarugite gikira ina mithuka no no rakira mutwarire ihenya mithuka ritu tondu nathiete nginya kuri Mazambia gutire handu atararitie gutire kundu ataritie oigwe jezi tu nina tumukuna kumutwara kama gite kiu gite ndungikoma no giki riu kioyu ri twari uhoro wa mabiu ri ni atia kugitira bururi witu mutumia ucio wetu uragitira ucio gwire ora no goka nyamu karia turengeraga ciana igakurathana kona mai no gondere arathana kau etagwo dusigani
Twagonjera akagitĩra bũrũri witũ. No andĩkĩte kĩu tũronania. Bata akĩo nĩ ũrĩkũ? Kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo na budget cia gũitirengagwo. Ndiũ kana nĩũramenya ũguo? Yes. Tondũ ũngĩtara ona rĩrĩa president arathire kũrĩa US. Yes. Andũ arĩa magunĩkire na indo nyingĩ nĩ rũhonge rũu. Na ti indo ciothe mwĩragwo. Aca. Tondũ rĩu ndũngĩkĩruta thiri cia kĩrĩa mwahe. Andũ aigũte ndege iraka ndĩ mweri wa kenda. Koguo rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kũmwĩra kĩrĩa, nĩ wagĩrĩirwo kuga kĩrĩa gĩoka. Na nĩ wagĩrĩirwo kũmwĩra, agĩrĩirwo kuona kana kwĩrwo. Kwĩrwo. No, ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ, however much are disciplined forces rĩ, ũnwe mũnene wao rĩu. Tuya. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ. Koguo the ongoings maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. No, ndũngiuga ũcio marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũcio ti mũnene wao. Wa thĩinĩ wa ministry ĩyo. Ũcio ti mũnene wao. Mũtinene wa ikaraga in the house on the hill. Etagwo CIC. Ũcio rĩu nĩwe mambo yote. Yes. Rĩu ũcio nĩwona. Tarĩu mangĩigua nyũmba ĩyo nĩ tharĩkĩre rĩ, matingĩona toro. No mangĩigua gwa tuya no atũmĩrwo nginya AP. Kũngĩtuĩka kwĩna mĩici ĩrathiĩ kũu. No kũrĩa acio nĩo. Tondũ ĩyo nĩ responsibility ya ũcio nĩwe mũnene wao. Ũcio nĩwe mũnene wao. Watuya ona nĩegũtũmĩrwo metagwo kĩrĩa. Metagwo atĩa? Reke. Aca. Angĩ maheagwo mĩcinga na gũkũ andũ akĩrĩa RDU. Andũ a mĩciĩ. Na reservice. Police reservice. Rĩu mũrore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũu. No kũrĩa Katarasi no kũu. Kĩu nĩegwo gũtwĩra wega. Wĩra wakĩo nĩ we should be defined. Yes. CS wa defense. Wĩra wake twĩrwo wega tondũ wa maĩ ũcio nĩ tũĩ. Wa mĩgũnda ona tarĩ wa home ũngĩramũrũria ndĩramũrũria mũthenya ũngĩrona njuĩrĩ ona nĩ munyamunyũku. Nĩ mĩgũnda yake rĩma aima mĩrĩma kwĩnengereio na gũkũ Kereni kũu kuma kũu agathiĩ na gũkũ maĩ mahiũ na gũtigĩrĩra maũndũ macio mothe matuĩka digitalized. Yes. Ena wĩra mũingĩ mũno. Tarĩu hena mũgũnda araragia ũhoro waguo na gũkũ mena Jane Kĩhara ũratunywa ngaa gĩtiguo ũyũ angĩaria rĩ rĩrĩa programs ikũmenya programs iria iraandatekwo nĩ jeshi ihinda ta rĩrĩa korwo ta rĩu matarĩ peacekeeping missions. Nĩ kwanja nĩ marĩkĩte spokesperson wao jeshi. Yes. Ĩni ona ũrĩa tarĩu ũcio kana no aheo wĩra wa kĩrĩa wa kuga arĩa maragwa na parachute hĩndĩ ya kĩrĩa Madaraka Day. Aca nĩ marĩ mũndũ wĩtagwo Mwandawiro Mwandawiro kũrĩa agĩrigwo atĩrĩrĩ arĩ Mwandawiro ũrĩa ũcio nĩ tũratũiguaga kufulais akĩagũria atĩrĩrĩ rĩtwa gũtũrwo tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo andũ mararipoti direct kũrĩa rĩ wĩra ũyũ rĩ biũ rĩ ndũĩ kwĩ andũ ũgakorwo no gwetherwo aretherwo handũ angĩrĩaga gakorwo nĩ no ta karĩa kararĩ nginya ga confidential budget. Nĩ hagĩrĩirwo tũrorerwo wega handũ hau twĩrwo akoragwo wĩra wake ũrĩ ũrĩkũ. Nĩ kũrĩ na wabici ĩyo ya ministry ĩyo rĩ nĩguo anything they are undertaking nĩ jeshi to gũthiĩ mathiaga nja gũtuĩka atĩ no rĩrĩa gũkarũo nja. Ona ndirarega nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ marutaga o gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Na nĩ ingĩ take nĩ marutaga mawĩra mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtarĩ ũhoro wa mbara. Ũhoro wĩgiĩ ũkũria. No nginya gũkorwo na obici ya gũcoordinate. Mũtingĩkwĩraga ningĩ president nĩ mũrenda gũthiĩ gwaka ndaraca anga ĩnakũ. No ona waiga macio tũtakĩigua mũndũ ũraria ũhoro wamo. Ona ndaraca icio agĩrĩirwo gwĩcirĩria ũrecirĩria tarĩu maraka kũ. Tugugu toguo kũmenya tarĩu gĩkĩheirwo rĩa rĩ ndwarĩ.
You know everything. Nikomanya tare Friday no gane ni holiday ni to hande miti. Everything. Lakini ukiambia araba gukana gani kuga ati no nginya to hande miti bilioni imwe. Within 1 year. Within 1 year. Tukona miti bilioni imwe. Agweta mundu othe ukanga gweta ugacoka gakarikania no horo cio. Ugacoka mukamwona na muti. Horo cio no wathira. Yes. Njitiguo. So no gikiri kaingĩ na kaingĩ angĩkorwo anjĩra atĩ ona indo iria iraheanirwo kaingĩ na kaingĩ onake nĩ kwĩrwo rĩ tondũ rĩu rĩ you see na inyuĩ mũtingĩgĩũka warfare yanyu yothe mũgĩũke atĩ mũkĩanĩrĩre tondũ mahota kũmũhe ũhoro ningĩ akaria na kũrĩa kĩmathai acoke abutwo angĩkĩra president kana age kũhĩtũkio nĩ mbunge rĩ nĩkuga kwanza hizo vitu nasikia itoka huko akiuga ni mbore hata kumbura na tiwe tondu ti member wa discipline forces weti wa discipline ona mahitia make by then wathire igoti rĩa kawaida yes no arĩa mangĩhĩtia mathia macokot kutumasho nĩ kumathia yes koguo do they really need her? Do we as a country need that position as a country? Kana huyu commander nĩ mũiganu. I try to think. Really? Adojo discipline force batibara gutinda maki atakire ndo akumwo thutha acio ti akumwo thutha aza tita forest acha tita mutito kana reservist taru angende kianengera gwa ni akumwo thutha komutigathi kuigire ndangiroka wira angende kire akumwo thutha yes no aria acio ti mucetho aza so tugeri horo wa gwika ati wa kunyihanyihia kiria ri ministry ona ti ministry aca ibe iria irahuthika agithĩ to tũsave pesa nyingĩ mũno tũkĩeheria CS wa defense tũtigie tu wa kĩrĩa ũrĩa commander akorwo rĩ kĩrĩa akorwo o ũrĩa maragia na mũnene wake ona mũthĩ makĩaragia na maũndũ marĩa maragia matiĩraga CS koguo ona cabinet